ya gushajamuka. Karibu sana. Thank you so much. Yabe jokerie Ngai witu ngatho. Niguo. Twaririkana ati umuthi. Niguo wira uria munene warutikire. Yes. Ni tondu witu. Tamaka ni undu witu. No ndiye kana ni kwina andu matoi mutharafa. Na andu moi mutharafa ni urimu. Na kwina andu moi ati mutharafa ni gute. Ni gute. Can you imagine? Niguo. Ni kwa gukuokwo. Atiga kuthomera thiini wa ibuku ria Korintho wa mbere. Yes. 1 Corinthians 1. Yes. Tafsokera First Corinthians. Yes. Chapter number 1. Tondu riu wamukira ni John agucoka hunjiria riangi nyina wamukira niwe mutungatiri witu bari ya Roja. Nyumba ya Roja koguo wamukira witu nyite hau nigetha ucoke riu utishe ya kirumba na chapter yo. Atoiga ku 1 Corinthians. Yes. Chapter number 1. 1 Corinthians chapter number 1. Twambiririe 22 tuthie 23. Maandiko ma Ngai marauga atiriri. Yes. Ati Ayahudi metagia ciama nao Ayunani macaragia ugi. Ikauga atiriri haria riu ndina bata naho. No ithuĩ tuhunjagia uhoro wa Kristo ari mwambe muti iguru. Maundu macio ni muhinga kuri Ayahudi na irimu Ngai kuri andu a nduriri. Tacokera ringi. Hey. Nwanyita? Yes. Ayahudi metagia ciama. Yes. Nayo Ayunani macaragia ugi. Riu eno wimenya haria uri. Nie ndirenda ugi. Mutharafa arehire ugi. Ndakwira. Ni urimu ni foolishness. Yes. Kuri thi. Mundu uyu witikagia maundu mathi. Niguo. Twendithirie kauga atia? No ithuĩ tuhunjagia uhoro wa Kristo ari mwambe muti iguru. Yes. Ithuĩ turirikanagia andu uhoro wa mitunda 39. Niguo. Thumbi ya migua, irema cia micumari, ari mwambe muti iguru. Maandiko macoka makauga atia? Maundu macio ni muhinga kuri Ayahudi no rimu kuri andu a nduriri. Akegure muthoni. Yes. Ni wega muno kuhiga. Niguo. Na kumenya ati mutharafa ni ukoragwo ho. Niguo. Na andu aria maruga ati gutire Jesu. Kristo. Ni mata ukwo mamenye. Kristo ekuo. Yes. Kristo ekuo mutharafa ri. Mutharafa wokire nigetha ni nawe tukahonoka. Niguo. Warehire reconciliation. Yes. Peace. Yes. No kirehe kindu gigwitwo unity. Tukorwo twi hamwe. Ni Efeso 2 rauga uguo. Efeso 2:14. Warehire thayo. Niguo. No kirehe reconciliation uiguano kirehe urumwe no kirehe thayo mane tureta nginya bururi uyu witu wiguane atongoria itu maiguane matige kuga ati ni ndingihutie guoko kwa mundu uri ungi akire mundu atiriri akire mundu ni mundu ana ni ithu turi ni twitigirite Ngai na atongoria itu ni matwira ni metigirite Ngai na makauga na kanua kao niguo ithuĩ ri ni tutige rumena ni tondu wa mutharafa bururi wa Kenya ni kugia thayo ni kugia uiguano tondu mutharafa warehire kuiguana urumwe no kirehe thayo. Wenda maandiko macio ungithoma thiini wa Efeso 2:14 ni ukuona ati Jesu okire ni tondu wa thayo na urumwe na gikeno kigie ngoro-ini citu. No ni urimu kuri mundu uria toi mutharafa. Ni urimu kuri mundu uria witikagia maundu mathi ati gutire Jesu anga Jesu anga ni korokoro maigananire rwa thiko cigwa makiuga Jesu ni maigananire uria Jesu no ati aguagira niki ni urimu wira mutharafa ri ni urimu kwi mundu uria witikagia maundu mathi tukige thayo tukige ugi tukahane Ayahudi acio arimu we thura thayo no thure ugi nigetha wira mutharafa kurutagira wira hingo ciothe. Amen. Hey, umuthi oiga turathi crusade ko haria Eastern Bypass o haria EFG tukoragwo haria andu etagwo Infinity andu ingiru moi itura riu riothe ritagwo Infinity hau niho turi kiwanja-ini kiau kinene niho twina crusade ya thikũ 4 tukarikereria Sunday na riu ni njiragwo atiriri riu twethaga Samina no twende oke-ine gwitu gugu maruga-ini tukubuku ofisi yake iko kana tukumurutako ni uri namba ukoragwo nayo ya kubuku events namba mangenda iho na riu namba iyo bado mundu no agure giti tuhe namba ya thimu ni 0710 wenda kweraniria na Apostle Sammy K 0710 236 468. In fact ni jetetio na beno ginya ni ini are marenda kuhurirwo nyimbo tondu nuga ni hura namba nyimbo ciaku wega na ni uri studio 0710
236 468. Yes. Waranirie na mutungatiri ona ungikira thimu gike 123 ona ukigure thiguku Ni wega ku invest na kanitha 0710 236 468. na ujiraga ati kigogona gikagatia kigogona ri nikio kiaragiriria mundu amen kiaragiriria ugihingo ciothe ungiruta kugongona kigogona yes no wagia kindu gia gukwaragiriria amen no wagia undu urituma uri kayagira ngai tu hatikaini ugu makaigua karirikana ati titheru he kindu ndekire ni mandiko maroria niki kiu kirungu rwa hemeria kingikwaririria ati nikikiri ona korwo ni karamu kirungu rwa hemeria kingikwaririria akiri ngai urera Musa ndukareke mwaki wa kigongona hore kira andu amatikareke mwaki wa kigongona hore ugu nukuga atiriri kanitha kwanyu ri mutibataire gucokio mirango mutibataire kureka thimu ya muhunjia ati gutire gikombe ati thimu ya muhunjia ndiri charger aca ubathie guikara ukiroraga ugathingata mwaki wa kigongona nigetha ngai akiuria niki kikuria rungu rwa hemeria kingikwaririria ukagia kindu kingikwaririria ona karamu kau kangikwaririria yes ona cuba teno ngikwaririria na niguo twaratwarie kigongona. Can you imagine na matega maria tutwaraga haria kigongona-ini nimo macio wow ukagia kindu kirakwaririria tiga guthuna gikaririria ciana cia ciana cia ndukahunie guoko ririo gucokia ngatho tondu nawe kugairwo uria kwagiriire thukagirwo mani mandiko marauga thukagirwo uria oguthukeire kigongona ndithukana kameni uthukirwo ati nyingi uitagirwo na kameni andu ngi matimenyaga njira ya guteithika niguo wambe mathe uthingu wa ngai no thamaki wago uthamaki no uthingu wa ngai maundu maya mangi mothe macokaga gukuma thutha mebote mearire utongoria urenda omba ni waigua omba ndi kana ni igua kana akwamba gutura tombe maundu 0710 236 468 onogenda apostle akurekondere nyimbo ciaku uhoro wa kwaranirie nake kuinirwo igongona-ini functions road shows. He's an all-round man and thank you so much. Amen. Mundu urenda kugithika no kugeithia tukihinga ni andu akwa nyu ndirona magikugeithia muthu witagwo Nuthu aranjira no waku kwanyu aja no wa machinery muthu murata wakwa muno very good ni arugamite na ona ithi na kigongona gitu muno ngai amurathimage muno amen na here andu angi gukigeithia o tugithia na mbere ona tugithia na mbere ona mamu wa mutumia wakwa ri akinjire mitambo-ini your mother in love my mother in law etagwo atia etagwo Joyce etagwo Joyce Wamboi kuria Kirure ageithike muno very good asante sana God bless you karibu sana no tuguthie na mbere na request yaku yuke apostle agikunda tumae tuhiu tucokererie na request yaku kuhetukira 20014 nini ngihoya ni nguga ngai amenyagirire mugambo ucio waku tondu ni uri mugambo mwega muno wa kuina na tondu mugaka ndaigua wega ona reke uguo atirire ni ngitwirie hihi twiragwo ati ndereba mombanaga na kigonyi eciria we wombanire na mugambo we mugambo mwega muno na ngai athie na mbere na kuongerera ndukanomagare mumero ucio uturaga urutaga wira uguo twikire kidogo tucokererie request yaku 20014.